kana ni maandiko macio makoragwo kire-ini. I think it is in Genesis. Genesis ndio kiambiriria. Kiambiriria. Kiambiriria ogemerora wega ri. I think how let me check just 1 minute. But again na nuhu ri. Nuhu ndakuria no ari mundu wa mbere kuruga kiria. Njohi. Na nyua ri. Niko uri acokiria gika. Kimuria. Na ndore coka kungenia muno ri. Mwana ora wamuonete njaga ri. Etagwo riri. Etagwo mwana ora onete nuhu njaga etagwo Hamu. Na ndo acokire kuruma mwana wake etagwo warumira mwana wa mwana ucio. Na atigire kirumi. Handu hakuru moyo wa muonire njaga. Handu hakuru moyo wa muonire njaga. Ukarigwo kaya andu makoma mahana ate. Wendo no you wonder why. Tondu angiakirumire Hamu. Ni. Angiarumire Hamu. Na githe ndukuona no we arumire u. Mwana wa Hamu. Arumire mwana wa Hamu etagwo Kanani. Ni we arumire ugakirigwo kaya andu makoragwo mahana ate. Handu agenagia muno thiino wa kirikaniro. Thiino wa Genesis 5. Ungithoma ri ni hakoragwo hehega muno. Ni ugaga atiriri. Ati Adamu nigetha wone thi uria akoragwo hana tene to ni nyenda ari muka ukaguukirwo kona aria tukituri riu. Adamu wa miaka 130 ri niguo aciarire kana gakahi kahana gatake nake agigatua Sethu. Nwanyita no ni aciarite ingi igiri mbere. Nwanyita agicoka ena miaka 100 riria we utagakorwo nginya ukiona wega. Itare cua kane gako nginyitie. Adamu ari uri gakinyia ari uriri. Nwanyita ena miaka 100 thutha ucio Bibilia kandika igatiriri thutha ucio Adamu aikarire miaka 800 na agiciara ciana ingi. Akuire wa miaka 930. Ucio ni Adamu. Yes. Na miaka 930. Nyamura wikaine nguru muno thiino wa thi no ri. Utuikaga ni nguru anga itagwo atia. Na utuikaga ina miaka 400. Kika ne koragwo anga America ngekoragwo anga ku. Nguru utuikaga ni ina miaka 400. Ugacoka ugatuika atiri Sethu ari wa miaka 105 ri. Ni aciarirwo kana gakahi getagwo Enoshu. 105. Ucio no ni Sethu. Riu murio wao wa Adamu. Ati thutha ucio Sethu aikarire miaka 800 ma mugwanja. Wanyita? Akuire wa miaka 912. Riu ihenya riri wina rio tha ici ndungiratengera. Wanyita? Tondu ndiratengera ni na miaka yakwa hare ndiraigua hinya wakwa urathirira. Tondu riu wina miaka 800 ri niguo ngiraigua ta mucerere. Laisi ngire kijana barubali. Ati kijana ungiri mwana ona no ko ndi ungironga. Aiko walaciara na miaka 100 riu ni guoko ngironga. Igete ranginye na itehikanie. Waginya loketuga waginya kindu ta riri. Waginya kindu ta 85 ri. Riu utige kuonga. Nditiguo. Utige kuonga. Hikanie. Riu nigetho hikanie. Nigetha ndina igana menya kana kambere garoka ndi around igana-ini. Aya thigiriria. No igwa Sethu nake ne aciara Enoshu. Enoshu ari wa miaka 90 ne aciarirwo kana gakahi getagwo Kenani. Thutha ucio aikarire miaka 800 na 15 815 na ni aciarirwo ciana ingi. Akuire wa miaka 900 maithano. Na no wona utirendi we ore wa mbere ni 930. 9 uyu ngi ni 9 ki 912. Ona ke ni 9 ki 905. Kuma hau nake ri Enoshu ri kana Kenani ri wa miaka 70 agicirwo kana gakahi getagwo getretwo riko riritu Mahalaleli. Thutha ucio agikara miaka 804 na nguria na miaka 910. Gatagati-ini ka andu aya ri he mundu mo ukumaringa othe. O gatagati-ini kaya Mahalaleli nake akuire wa miaka 1895. Ucio ngwiciria ndatwarithania na mwathani we. Kana ndariaga micege na meng'ei. Akuire 895. Enoku ri ni waciarirwo ni Jaredi. Na Jaredi kuratuika akuire na 962. 962.
Leni icio ni athie no iguo cio ni athie 962 Enoko in fact no yitagwo Enoko akuire na miaka 962 Enoko ari wa miaka 65 ni aciarirwo kana gaka o abiria waganu tene ukiringithania na aya abiria waganu akionga ukiringithania na aya angiri wakiokale wagwe wa miaka 60 aya ngene igana na ite uwe na 60 ri aciarire kana agiciarwo kana getagwo Methusela thutha ucio atuire thirito na Ngai miaka 300 na ni aciarirwo ciana ingi atuire miaka 365 Enoku aturaga ethirito ya Ngai agicoka akiagwo tondu Ngai ni amuoire ucio athire na mwathani Methusela ri ugithikiririe Methusela no igo he mundu wa mena 962 haria Methusela ari wa miaka 187 na 187 niguo aciarirwo kana gaka hi kogo cio ngena ena igana no ngaga niguo compensate ithe nduithe nake era sigiste kindu ari gitanda iguru uyu no kuri Methusela na ngeri akiona thina uria baba aria ni kujiara tene gwitikira aciarire kana ka mbere na 187 ona ngucio ni waciarire mukuru muno agiciarwo kana gaka igetagwo Lameki thutha ucio agikara miaka 782 na ni aciarirwo ciana ingi akuire wa miaka 969 he is the oldest person who ever lived according now to the Bible Methusela utagwo Methusela as old as Methusela in fact niguo tugaga as old as Methusela Enoku baba wao ri akuirwo ni Ngai na mwiri tondu ari na thirito ya Ngai agikua ni Ngai na mwiri riu ta imagine ko tugikaraga miaka teyo ko tukaraga miaka teyo na tha ici ndirathakira ati 50 ni koguo ni ingiri hau na ni urerireria uko ni uria tindikitwo ni thirikari ikometerie miaka ingi 900 igiuga thi ta Enoko ikometerie miaka ingi 900 Ngai anjoeta Enoko gito tugaikaraga na baba uhinjitwo ni muturire uguo kuhinjite ati umenyage tondu ona nduri urambiriria onake miaka igana ukiri guku ikora thi 900 na igana ndukinyitie ri urakira cio wina miaka 400 urazia urazia na miaka 400 ukaikania na miaka 200 exactly riu ugicoke riu ukione ihinda riu riothe miaka yakoragwo miaka mingi muno miaka 962 kana 969 ino ya mundu 969 atigitie miaka 31 akinyie ngiri akinyie miaka ngiri mundu aikarite guku kariga gwate miaka yothe ungikorwo kaitha kama yaku itaranoga ona ikonde cia mwiri ri ngoro ndiranoga na ikonde cia mwiri rakiro kona by the mundu akwira ati na 32 ukakiro kamuri tacokera rigire ke bandi maheni reke bandi ito ndorona te 62 ndora uri to itha ni muturire yes no rigito itha ni muturire aya maikaraga miaka iyo anda mwikarie miaka 900 ma ngake ma 10 aya angi mayuka ona tik ma 10 aikarite ma 12 kindu ta kiu uguo nä ngani mathate mokite maikarite andu macecagira riu hau uguo na inthate na Ngai ni amahururire muno tondu ungiuma chapter 5 uka chapter 6 ri riu ningi akiamba akimahurura ta imagine murutitwo miaka mwacokio 70 yes na witha ici by the way kwa johurite 70 no ni mogwati maria makongetheire tarugo kuna iro video igwo mukigora gwatani ukugwatani ndaigo kumundo ko ma social media ndaigwa thirikari account yake ya Nairobi ndaiga ni omembere katigo tuigwo muthoni ni na kwa jora taba among the youth yes macio ni mogwati todo people are becoming don't care sina kono okorwo ni horo wa merimu na horo wa nginya mikarire ire turaikara umuthi na guo gutiari merimu ya mithe tarwa na andu othe uiguaga ati agikua ri utatakira goragirwo niki amoragagwo ni ukuru ukahorera hau ugakira ukahorera hau ugeka atia ugakira ugacoka kwa baba
no ti maundu tarauci macio meko ndigwicia ni kwari na malaria gutiari na polio gutiari na cancer mirimo gutiari na nikio mundu angihota gwika no riu thaici nginya kiria gigakuria muico tamakakirio nawe getereire tu gekeyumburania aria gigukuririra ati kiona ati hau hori wagirire gukorwo giconga na ukahuuririo guothe by the way twakuhuiria ukuhuiriria na rimwe na uthikage nyama imwe ciaku mbere yaku o tugeria ukuhuiriria ano igua miaka iri andu mararinga 900 uria mukuru atigitie 31 akinyie ngiri aguthe ngiri no menye mundu ucio macoka ugatuika ati ni ugathie kwa Ngai wa mukora mukoranagia we uraikarire igana kamuraga ni ndakinyie 61 ri ugakwira yo ni infant ikondokaga urakwire we nda mamu wanyu niguo agikuria agakwira ni ndira 60 ri ni no ndokaga ndira 60 yes ndatigire kuoga ndakinyia 80 ndio ni Methusela kwira atiri ni ndatigire kuoga ndina igana ni Methusela kamuri arafu ingihikaria ndina 187 iriguo ndahikadiri kamuri angegia kana ihinda riu kamuri na moikaraga atia hinda to ukihorera ndu na guciari na maundu maingi Ngai atweaga gya kuria na gya kunyua tutwira twarutaga ithui ukamwira kuria reke ngwire wira turutithite kwanja ni thirikari ireta gwa Kenya Kwanza yona ni iratumagaririe adjusting to the new system. I'm telling you. Yes, na mundu irigite kujuria kana no thie macindano ma guku atumia. Why not? Even the question is, why should I? It's not why not. Why should I? Because he's your wife. Gamogu. Yes. Tuzidane. Yes. No wigire jira gari ngongo na njigire jira bulungongo. Yes, tutangale. Turari aki. Hari mbere na kwa na kiruma. Iki. Bia cigana. Ona ngiri 10 njaga. Gakomine kega muthuri. Atiriri muthuri. Gakomine kega. Atiriri. Ndi kuruta mathira mokoro-ire wakwa hau ni undu wa ciringi ngiri 10 ngeikare. Nikira ndigitie ogua ni mwiri wakwa. Atiriri. Mundu ucio waku ate kungetuika ate ni mwathie ni mwakinya handu ni oka ni aremererwo ri. No wega kuona ona okorwo kimenyaga wicu ate ona ungetuika ate mwathie na kana ni handu ri ukwiragwo ati ni muthuri wakwa ramukuire kuma muci kumutwara thibitari. Kana ukamuruta nyumba ukamuingiria kumutwara ngari-ini atikokerwo atia angikorwo ndikire kana arwarira nyumba ungitana ukonyitithio nduri thimo ongeorera andu 8 cia tuku nduri thimo akwira nie itha wa mburu ndiraigua ndingihota ona kuma haha atiri tareke nguri nwe miaka yaku by the way ni yakugotoka we ri bari ukite ndikorete uguo ari ori miaka yaku ni yakugotoka ogoringa vote miaka yakorwo itagwo yakugotoka na we handu by the way ni kugotoka handu ungicomoka katiriji ni uguo kuma hau ni uguo ni ici ndoguo kwihuma na kindu muthuri wakinya miaka vote uguo riu ukoretwo maica ma uikarite tondu we ndukikoretwo ngecha marima na gwaka ndamwirire ngamwira ni reke nguteithie ngwire gathe kwire ngite guruka na njurie ringi kama ndingimukua ona ngiri 100 tiga uguo ona hagiko hatari mundu turacindana nake njirona ndamukinya hau njoe ngiri 100 ndingimukua ndahota kuruta watho wakwa hau na miaka yakwa itigarite ni minini angini igara igotheka urigiti-ini andu athonde ngwiciria nigetha riri waikaraga ungiona iyo ni chance ya gwithima uigua atiriri uria mwanyitanaga uguo tene ri ni ndoyo uria ndamunyitaga hindi na ndoyo uria iganaga ona ni ndoyo hinya uria ndari naguo riu cieri ndiri ndire ri atia we riu thaici reke ngwire no na kwihuma ati tharu ati gukore ati ukuite mitungi iri ya mai guoko na guku 2020 nika kuiguira tha muno nika kuiguira tha muno kakira ngaiga ucio mangigotoka ma ni uguo na no gotoke undu ure mago ni gutamuka ciugo
Ndo no ucoke na thutha ugotoke munyiginyigi. Already ukare mogo weta handu wa gwitana ngugi ukeheria G. Emwe. Noge. Ukeheria G ile yale voice ore. Era na kora voice ukeheria na kora voice. Wakario goriki. Ya izidida cia kwihuhuma. Ndukehume na maisha. That is one thing. Yes. Even physically. Ndukehume. Mentally. Ndukehume. Riu macio tigera anake. Riu macio tigera anake. Riu cio riu meno horo riku. Ucio riu we miaka yaku. Ndeke maundu ni mara flow. Mujira ngari akirwarira nyumba. Ukorwo na namba ya your neighbor hau. Umwire atiri ta ngobithia mutumia yaku ogetuanire nyina ngari aha. Njira nyina ngani ogetua nyina ngari aha ni arwara. No tini nyambiriria ati ati ndiramunyitira haha maguru-ini ugacoka kamunyitira haha uguo heka nyamu andu mathiaga na ni hindi mwe ndathiite tunyamu rui Kenya no nikoretwo na kiria nyingi muno na sikamu nyingi muno heka nyamu tirarikana uria getagwo andu gathiaga gucina andu mahindi no akaririkana kariko to nyamu twakorwo nginya Githurai Kiambu na kuria kungi atia ngugathi ugeka atiga gageka atia go ndika ni gaga gukinya kinya uguo yani ukaigua kanyamu karagerio na gukumo yari kari ka massage igeta gothe kanyamu kari ka massage sikamu igi yagi kiro kiguru kejeno yathiri uguo na andu matiamenyire uria yarora yari sikamu njuru muno gakorwo kahana tukundi turi na ni kari hagirwo ona nginya ite na andu magathie kwanja by the way ugakora raini nene muno kiroko tondu andu ne urokarora andu aria mathiaga kuu ni andu ariku ni hinya muno wone anake ni athuri aria mehuma na marigo ma nyoro ni makoragwo me kuu tondu mundu ni akiri atia ni agondokire akigotoka tikugotoka na nikugotoka ni agotokire handu ihindi especially ria munyiginyigi this time by the way my friend ndukahenererio ni mundu ati kwina carry your wife tari we no utagikota kuoya muthoni we ndukimuiguruke stairs no ngira akakoyo horo ndukimuiguruke stairs ici nimukuete yo takame yaku no irazirana na njohi ndiri na oxygen ya kuigana akakwire ona ndike mota uramuoya uguo mugicoka the next murago inyuothe na gwana kuu kana ugotoke ira gotoka riu menye riu ndakwira ati ne guko hena thina munene muno ici ithaa cia ati tariu ati uigirirwo ati kata muhuko wa thimiti kilo 50 tani urithie mwako-ini thaa ici ndi urithie mwako-ini uthie ukue thimiti icio ithatu na ni kunenganiriria ti undu ungi kunenganiriria tu thimiti icio ithatu na kugurwo kaurwo nyina akari tondu ndo gakorwo ukiaria muthenya guka murataguo ri narakirwarire akomete aria Kiambu akomete aria Mubai ukoria niki kari accident ito turatigana nake irare mweka ndaragire na nervous breakdown era nervous breakdown Ero ni kiaregire gukua batarai gukua thimiti mukoyo tatu ari kuna ti othe yamwe asa ni umwe uri kunenganagiririo omwe ukinenganagiririo bako maguru wira ora munene matigaritie wa gwika ona matingihota nginya kuhura ciana cigweruo ni gutambia ni gutara mbeca atiri undu ungi na kugata kibara kia ngari ndugakingire mutaro na kuoya ngirathi ngeire icoka kuoya ngirathi ukihura ukikira mai githuri ati tukacindane carry your wife mno macio ni maundu dai miaka yakwa ndirakwira reke ngwire no igua hare maundu maria matuma mundu agathie India ni ta macio tondu ni kwihuhuma toriu ukihikia mutumia waku ri ari na kilo 56 agia mwana wa mbere ri agiuka 72 agia gakeri ri agiuka 79 agia mwana wa gatatu ri agiuka 84 nwanyita riu 87
Nĩ atigetie kilo 3 akinye ũritũ wa ngonia ya mbembe. Nĩ ũrenda ati ũkahotane mbia nayo. Ũkahotane mbia nayo. Muthuri. Maana bia icio nĩ ngetiriti kuikire utigane na ũhoro ũcio. Nĩ ndeciegi. Ate jigero ikonia ya bebe na akiarugame haha. Akiarugame haha. Same weight. Na ndio aturenda ũkahotane mbia ate ngiri igana. Yes. Ndirakwira nie ti gucindana aca ona ngwitweka niwe wiki njirwo ndimugwire mukinya ujo uherwo viringi makinya 50 kana 20 njirwo njoe mbeca icio ci hau komera thina mbia cianyu na ko ira mbeca cianyu okubea nduke mboyari okubea nduke mboyari tiona kumuigira kiande nduri munyitira haha maguru-ini kiande ogerio kumuoya oguo yes ugicoka ugakorwo nyondo ciuma ubire ukimuigathi akorwo ithuri giaku gikindana nene kiroko Ormaje aragi gutigira wakati umepita umeenda isha kupita bwana ati anga wameta ke resio carry your wife Aitako kali warai your wife. Ni rwathi. Ndida kona mwakio cio ndona. Ona guciona ni maroraga andu. No nginya uroro mutumia kone muthuri aku mukaro inyu ikara yare. Inyu muri akwirorera. Tondu riu ri. Icio cithiagwo kaingĩ seminar iria uigua kwina seminar cia couples. Iro kuri andu jeje mbera. Iro kuri andu mugirwo ihi. Ngania na ngania inyue. Inyu ikara ihu mwirorere. Ndio na hoya ndio ko hera wotha kame ku mundu wiragwo Kada rutairo ro tore iyo bo Saturday era irigite tariki cigana ari mweri 10 ari mweri ngacigana nari ku ndio rahitukire na a friend of mine witagwo Timothy tumwitaga TM yes Timothy Mwangi taga TM ekodo mari mathie enda ndagithiage wika agithiaga na aciari ake riu ndamukoria na haria thindigua riu aciari akimerite makamaka handu ha matinda makigirwo na kuria nigetha moke mathiire akimera o merehe moke yes nigetha meke atia magitwarane and the parent ke mamu ona baba wao ndamukorire handu haria iria cia thindigua enda ona kiria giatumire menya hena thina ri ndagura hata haragia na ina ga commotion yo kanini na ni haria handu kinyuthi ni hau uguo kigwa ta hena ga commotion kemuona ni baba wao aregete kwenju baba uri ejeguru na kuria gicagi no riu agicererwo kwenjerwo na kuu agiuka na baba ni aria meke haragiki ndona gikiro haha iguru gakorwo ati gacuire kari oro haha tu haha iguru wa matu na haha thutha githikire ingirire keri hagia batano ambire kuhora cuka ndagi imagine ona muri ndo ararora agicagi ni mari agaigana ndo muri ndo arariha ambiraga ni kuiywo ego mutakeruta na iro mutikainokia kindu agire na kijo ona ni kulega ni baba wao gicagi marehaga igana no we arehagio 50 ndo akihara aingirire thiini ri no riu guku nakuo gwitumanaga twikanago inyuthi aingira ri na githiti gukiamba gukiohwo karatathi kehoka mohaga mundu gakara kugiriria njuiri nigetha gitamba gikioho gikira gwikira nigetha coke igirirwo ki aigirirwo cuka aigirirwo cuka riu mbathi haria thina wokire ri mumwenji ri tondu ni ona gahita thiginite ri ambire kwa abu itagwo broa kana itagwo atia bro ina nyama ya bro dry nyama ire huaga mundu guku uguo nigetha ke ati ambire kwa eyo akimuhua ki mutwe akimuria muri tamba njiri ati riri ni uguo ekari uguo kumuriagia pesa cigana akirwo ko jono no 500
agikiraki agikiraki kuongea yes ngiheo ni mwenjani ambire gukiraki kimwira botigio ugu kehora shuka kigathi kaka mkwana kage kugiteu kigathi kiumaja yes kunegena ona abitia kunegena rokinyo thithithi akiwa atake jona niki mane jona siriki bagana matano hau ahutagio gu akoria guku guothe na rire na njuiri ndukahutia guku guku na niki areja na magana matano haha niki niki areja na magana matano haha niki kigikorwa atirikio areja na magana matano ndi ajire ni kura gichagiri koni ndetikiririo ri koni nyonete time ningera no kuo gucoka he mundu akwa unyenjaga na mirongo eyo na nyenjaga na chiringi kana riri rimwe no ndimwiraga ni arajia ndaruna mutwe ri Aruna mutwe chagwa na igana haho uguo na hari haigana ine ndio ni muri na ndejirwo ndejirwo mathi na ni muri ukurihaga ni muri ukuriha magana matano amuri matingite ya ngambia yes muri oko uguo niguo mumenjerete gute ya ngambia ni ndigite ya ngambecha mutikake inukia ntukamoka ke inukia kindu tuone nigege gareja na magana matano ane ngore gadeithe kaigongona ndoka kaigeri kugiria thigongona kana njuiri no ni ithio reka ati ni muri urariha yes ni ithio rarora indo cia muri ukureci uragira na ndetereire na no ithe muri no agetereire ndigetha akigererio moko guku guo na ile itwe mageragia mundu moko guku guo riu ni ambizire nginya hau azogire gwe kivugi ela moja gakola gicagi na no amenya ku gitamba gikagio spirit ile gikaharukio githiete oguo ukero ukire othie ogo otwarire baba wanyu ire twacio mamoyaga mundu yake amoirwo ara kuinuka kana amuhuragira gicagi kumulanda ruciake ni maru ringi ndoritie tie mbuga tumunyite ejo ire siringi magana matano atia by the way ni cia mumakirie muno no igwa mundu tuikaga surprised yani ile kupigwa na butwa ni amakire ni aligirwo muno mundu agikweja atia na siringi magana ni urona mundu yani ona kegatuika ono amuroro uguo kona mundu ucio ni muhau ni kuhau tigwetu etua siringi magana matano yes ni amakire ni amakire no menyetie mwanake no ejago yes matiejirwo mariri tondu riu ndakihota kuga atiri ngeterere babanyu ni arega kwenjo riu ati ninge amweterere hau wenjo ona to uguo no agigweterere wenjo we no babanyu kwirite ni mbeca uteanga no we kuona umuonia ugiteanga aca kumagia hau no atuike mundu very demanding like tia kurio kamwira babolani ndoni nyenjagirwo kinyuthini ke igana ni ndoni handu hangihega ndio enjagwo kia ngiri to ndio moyagwo no simagwo ogekagwo face ngiri yes kwenjwo tu athi kinyothi uguo na kuthi kinyothi uthia kinyothi mathaa macio kana kenjwo gakuya na ithatu tondu nake ni akomaga egatoro gake ariagira ate ndambiririe kwenjo ni ndikagia mundu kungia egatoro gake akijwo na ithatu na ni kinyothi peke yake yes ni babanyu aiguite ati kwenjwo nejagwo gicagi ni kivugi na siringi igana na no anegenaga akiuga akivugira mwaicirie kuma 80 aramukinyiria igana ucoke we nawe uramwirenjo na magana matano na no haha tu na no amenya babanyu ndaratambura ati nginya giti kiu aca ona kuria kuhanangana na magemio ma ndu ndarati we aramenya ni njuiri arenda yume mutwe na riri atari yes akona agagira akiuga na guku andu ni maiyaga ari angi guku andu matikiyaga ari angi muno mundu imirio kuraihu kiumo kuraihu okethecere haha iyage andu ciringi magana matano njuiri nikiki kirenjo ona kondi na yothe mutwe no ngenjo na magana matano
Agire gona kumuhumura riri. Kumuhumura thino ona kwi home ona no we humurire thino so agwetana kumoyo na ire tu aci. Gire. Moyo na ire tu aci so ke ahuragire muri Timothy. Uiwe baba yu akimona we. Ndari gita kugerio guoko munyigiji iguru. Aigeria lau thini ati athambio okiambiririe kumoerwo lau akigeragia moko guku muto iguru mageragia mundu moko muto iguru marurukiire matu maikurukite kianda guku cianda-ini marurukite baba anyu ne kuruta kigathi yo irie yo riu igire we ndarita tie mutu munyite enjwo no wega ko ugwekire randa muri kimwera muthio menya wathie wicagi kabia ndecagi kaigongona muthenya umwe ndigacoka ngora kibugi wakwa kuria gicagi ajitire muzaimo gwitaga muzaimo ajitire muzaimo akienda kuga manzaimo ajitire muzaimo Ore go muitanga mbia ore go muitanga mbia kai go kuma undu megoro watia urigo karigo atiriri atenjagwo na igana Kenyothi keigana na gito ikarira rutungu guku na irovio kio andu kenyothi keigana ri ndongana no ikarira rutungu no isikoro he toto tukoro ibanda-ini estate-ini kana we jo rungi ucoke thio kahuro njwiri ni mukagu Ndio mundu nakwenja igana na kuure chui ni kuri makonguo tuko mavati na kaeko na gitingo kia ng'ombe ura na gitingo kia ng'ombe Nadia guthambia aza kuhura na gucoke kwake akaspiriti mokongu akwigirire mutugu ra yes weherere na nderu-ini ra yes weherere agogora ukire rioguo muthe akenjagirwo na kou baba wa TM agaithika haria ri muthe ucio ni atunogorire muno na umenye no you are still watching. Yes. Waiting for him to come and enjoy. Mwejero wa Nairobi. Ni aturi agoganaga. Yathini cia thondekiro. Ahuragire muriu. Muriu gwakirwo atia? Mwangi. Ndukire okuo. Aire tu aria manga muraga mario. No njuke. Andikire na no gwetho andrezo muno ni undu wa ndarugwi na ndora ndoni na manye njadi umire thundo we baba menya kwenjwo ni kivugira kou nderu izina wega na mai mayu mwiraga gucina wega asante sana.